Thutha wa marũrũ ma mũrimũ wa COVID-19 gũikũrũka marĩa mahutirie rũhonge rwa ũgendi na njĩra nene, ministry ya ũgendi ĩkoretwo ĩkĩgeria njĩra o ciothe cia kũgucĩrĩria agendi bũrũri-inĩ. Icera rĩa minista wa ũgendi Najib Balala kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga rĩgĩciara rĩtana kũrĩ Akenya kũiyũkia ũgendi ta ũyũ mbere ya kũũtambia kũrĩ ageni. We're just profiling the park as well as finding how do we improve the experience of visitors for this park, not only this park but all the park, but mainly today we are focusing in this park. Balala augĩte Kenya ĩkuĩte makiri ma wega ũrĩa ũbatiĩ gũkenererwo nĩ mũndũ wothe, ĩndĩ mũtino nĩ atĩ ona ũgendi ũyũ ũkĩgathagĩrĩrio kũrĩ na kũndũ ũratihio nĩ maũndũ ngũrani. It's exciting, it's beautiful. Yeah, there are a few things which are good, well, many things are good, and a few things can be the enablers to make it even better. Rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Tsavo kaunti-inĩ ya Taita Taveta kũrĩ na hau ha gũkundera kwa namba ya andũ iga mũthemba wa Masai, ndeto ĩrĩa anyiti itemi marauga ĩbatiĩ gũthuthurio na kinyi kuona nĩ ĩrahatĩka ũgendi na njĩra nene. Historically, there has been fluctuations in giraffe movement between the protected and unprotected areas, especially in Tsavo Conservation Area. And from the surveys that we've conducted within the landscape, the habitat of this giraffe in some parts of the park is not so suitable for the giraffes with young ones, because they would like to utilize habitats that are more open so that the young ones don't get lost in the bush. Tumekubaliana kwamba sisi kama washikadau ambayo wanasaidiana na shirika la uhifadhi wa wanyamapori wa KWS kwamba tutashikana mikono na tutafute mbinu mbadala ambayo tutasaidiana kupunguza hizo challenges. Tsavo ĩkuĩte ndwĩga 4,300 mũthemba wa Masai, na ica ikuhĩ namba ĩno ĩkoretwo ĩkĩnyiha na gĩkĩro, gũkĩrĩkana ndwĩga ici igĩtwo ũgwati-inĩ wa tharĩkĩra na kũragwo kumana na wagi wa rũgiri. Some of the key deliberations that we have made is that all the stakeholders within the landscape will come together and work together with the KWS based on data sharing, the way the information will be shared between the stakeholders, the concerted efforts to bring all the stakeholders to address the issue of infrastructural development and land use changes. Also the issues of porters. We have seen their issues, so we need to coordinate them and improve them and see how best we can support them. So these are things that we have experienced in real time. Honge cia kũramata nyamũ Africa Wildlife Foundation, Masai Conservation Trust na rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS iratabania mũcemanio wa mwanya Voi itemi-inĩ rĩa kũgeria kwenjera kĩrĩa kĩracũngĩrĩria ũnyihu ũyũ, amu kwaga gwĩka ũguo ndwĩga mũthemba ũyũ no ihuke na ũhũthũ mũno rũnyanjara-inĩ rũrũ. Tumepata some challenges including fencing, in general infrastructures ambayo zinakuwa developed. Pia kuna vitu kama diseases, kuna vitu kama climatic changes, kuna also vitu kama conversion of habitat ya hawa wanyama. Ndwĩga mũthemba wa Masai cionekanaga kĩanda gĩa bũrũri wa Kenya na bũrũri-inĩ wa Tanzania. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Kariithi wa Mũnene.